Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere gũkũngũĩra ũhotani wa kũiyũkia gĩturwa kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Kenya ĩraiyũkirie ũhotani na kura 129 na kũhota mũng'ethanĩri wa bũrũri wa Djibouti ũrĩa ũrarĩ na kura 62. Kenya ĩthurĩtwo hamwe na mabũrũri mangĩ matano kũingĩra kanjũ-inĩ ĩno gwa itĩna rĩa mĩaka 2 yũkĩte. Kanjũ ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ rũhonge rũrĩa rũnene mũno thĩinĩ wa kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri UN, na ĩkoragwo ĩthukĩirwo wĩra wa gũthingatithia thayũ na ũgitĩri gatagatĩ ka mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ. Kanjũ ĩno ĩkoragwo yũmbĩtwo nĩ mabũrũri 15 thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa mabũrũri 5 makoragwo amemba gũtũũra na makoragwo na hinya wa kũgũithia kana kũhĩtũkia itua rĩothe rĩakinyanĩrio nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Hĩndĩ ya ithurano ici, mabũrũri ma India, Ireland, Mexico na Norway marathurirwo hamwe na Kenya kũingĩra kanjũ-inĩ ĩno, na mekuoya ithenya rĩa mabũrũri ma Belgium, Dominican Republic, Germany, Indonesia na South Africa. President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩ maratongoririe atongoria ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkũngũĩra ũhotani ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya.